we koma India to the sene we koma India to the sene to the to gakene maisa no maya to the to gakene maisa no maya aye go mi zinte mono my baby go mi atere andu matirehete kuingira ya ndi muno ndite mugunda mawaruine na kwa hiyo ndi murwaru ngarora hinya ukaga biu okay ndora wiki igiri tugithie kurimira waru ciari na mahua ngĩigua rĩmwe anga mũrimũ nĩ wathira tondũ ndaiguire anjaraga Ngai tĩtikua no mwĩtiga atara aticiani kinya no ũranjũria njoe magũrũ biũ oya ganja mathiĩ igũrũ wa waru ngometi atiga niĩ ningĩkua maica niĩ ningĩtiga maica mami niko maji niko kelele inakamera ngũmũgũtha inyuĩ muona inyuĩ kĩmenya nĩgetha ciana ici ciana na ũratongoria mũno nĩ mĩrĩ wakwa nĩciũĩ kĩrũrũ nĩkĩ kĩmera nĩ mũkorwo ndĩmũrehere kĩrũrũ nĩgetha mũigue nĩkĩ kĩu baba thiĩ ũrehe niko maji niko kelele ngĩthiĩ ngĩmagũrĩra kabũyũ ka mũratina haya ũtukũ rakinyire thaa 2 marĩa capa Samina wa Werũ na Mĩrĩ na kĩhĩ kĩngĩ ndathomire gĩgetagwo Ndũng'ũ na tũirĩtu tũngĩ twĩrĩ ngĩmaigĩra hau ngĩmera nyuai kĩrũrũ nyina akĩnja ithe wa Werũ ndamenya nĩ nyũmba ya mũndũ wa Ngai ũgĩko ngĩmwĩra we teka atĩrĩrĩ ta thiĩ toro ici nĩ ciana ciakwa thiĩ muoe ngirathi kemanyue na ngehera metha-inĩ ngĩmera na rwĩmbo mwĩkĩre na home theater nĩ njega ngwĩre tamanjie gũtahĩka matahĩkire kũu na gwĩthugumĩra nginya kahinda no magwĩthia mamenera njohi hau nĩguo ndamerire mau nĩmo maji nĩmo kĩrũrũ nĩmũkorwo ndĩmũrehere kangĩ ũmũthĩ tũgĩũkĩra na nyina ya rũtha igĩrĩ atĩ rũcinĩ kĩroko iterambĩte maitho ngĩona thuri atatũ arika na baba matũmĩtwo nĩ ithe wa mũhiki wakwa na ruana mĩtũkĩ mekwenda rũracio tigana na ngui icio tondũ no gũkoroka ikorokete na nĩ cicaragia ũrĩa ingĩguna cio nyene na ihũnie nda ciacio ngui icio ũracita ũguo angĩrĩguo njethĩtwo nĩ Isaia 56:11 Isaia 56:11 ngwĩciria katuone nĩ wega gũthomera mũndũ ũyũ ndũĩ andũ aingĩ matithomaga Bible mathomaga ngathĩti Isaia 56 aca verse 11 yugaga atĩrĩrĩ ngui icio no gũkoroka ikorokete na itingĩhũna ona atĩa na nĩcio arĩithi arĩa matarĩ akuũku ona hanini othe rĩ nĩ kũgarũrũka magarũrũkĩte magethiĩra na njĩra ciao o ene nao rĩ mũndũ o mũndũ no igua nĩ matuĩka mũndũ ti ngui mũndũ o mũndũ ecaragĩria o maũndũ ma kwĩguna we mwene moiki acaragia maũndũ ma kwĩguna we mwene moiki yes kwero atia mũrata wakwa ũrĩ okuo wega niĩ ndĩrĩ okuo wega na karibu sana ndakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ mitambo-inĩ ĩno itũ kana YouTube channel-inĩ ĩno itũ kana platform-inĩ ĩno itũ Simo KTV na ngwĩraga ũkeigua wĩ harĩa hagĩrĩire
na nguririkania ati ndina broti ndirakwenderia cia kambuni ya Tayari Lands and Housing na ni cia Nanyuki na broti ici andu ni marathie mabukite ni cibukitwo muno gakwira wihike na ihenya stanathira tondu ndakwira ni handu hega muno handu hega no gukorwo ukienderio na bei reasonable. Broti ici haria ciri ndirakwirire no ndagika ta 15 to 20 minutes from Nanyuki town ukorwo gikinya mugunda-ini uyu na stinetio cia 50 by 100 tugakwenderia thogora wa ciringi 180 kana ukenderio thogora wa ciringi 180 na oho ni uheagwo mweke wa kuriha na installment plan iro ka 210 ukaigira deposit ya ciringi 50 balance ukariha na mieri 6 na mbeca icio ndakugwetera ni including title deed. Handu haha ni hega muno tondu thitima ciekuo mai mekuo uguo kundu guku no wake ungienda kurima no urime kuni ndonire andu makirima muno ona ngwicira ni ukurira tu video kana ungirora video ire da uploadite ya mugunda yothe ni ukuona kundu ku andu ni mararima na ni kundu kwega muno andu ni makite ti ati ni kundu uragura guikare uguo ni kundu hihi ona ungienda guseto ni uguseto na ungikenda kuigithia uge ni uka invest miaka igana ona iguka ndirakurire Nanyuki ni gukurera akura na mugunda ucio ni ndona twagatuika part of Nanyuki city hau ndirakurire hena bypass irako iri rauma Nanyuki to Isiolo uguo iyo ni added advantage conservancy area twitaga All Pejeta kana Sweet Waters ni just 2 kilometers from Sweet Waters uguo waigua uguo kamenya ni handu hega muno makiria na hena opportunities nyingi muno uguo hurana beno 0715999909 dimicokere ringi 0715 999 ukwaria na muthuru wetagwo Kamori kana ngwiraga ona ni no uhurire thimu na 0724333313. Another thing ungikenda gucera ofici uguthie haha Thika kingira Thika ngwiraga hau stage etagwo Gatitu we Gatitu nonaga petrol station ya Shell hau hau Shell ni ukona building etagwo Emco Plaza building uthie ku third floor room 303 ni ugukora ofici cia Tayari ku na wagikinya ku ni magugutangikira na magushugulikire oro wega nginya wigue wi mucie riu ri ndina bishop twendete muno muthuri twendete muno ndimwitaga bishop mwitaga doctor ngamwita counselor ngamwita dad ndimuhea marito maingi muno tondu ni mamwagiriire na ni ndronete andu makimwitia muno ni thomaga comment-ini mundu ndarehire na njira andu mukoragwo na tha mugicomment mundu gatwa huyu hapa tuleta mankuni akiri atiriri bale yothe umako ndina bishofu twendete muno na rimwe ni akindeaga no hatikiri na thina ni muthuri uyu acemagwo kahora riu bishofu baba andu makoretwo magigwitia by the way no last time no atigire waria maundu meho mena hinya muno ngwira atiriri mwaki hoyagwo kuri uri irigu ndungihoya kundu gutari irigu na andu aya ungimarehera mundu utari na mwaki na niyo matuhete wira niguo nio bosi citu nima buguo ukamathikiriria muno niguo na ngwiraga andu nio indo niguo ungiagaya ora itangigiuka riu ona tungirariria mundu mwanjirio ni muhonoku ndari bata na andu ngimwareke ngwire gwi kumwe Ngai atarutaga wira guku thi mundu ucio na akiri muhonoku urutagwo ni andu aikorwo ni muhonoku ndari na bata na andu na wikaranie na andu ona ndamuria ati ikatiriri tondu ndwendo akivana na andu ri we kuwa mugaikara na Jesu iguru na nima akeja tondu thi ndwe turaga andu ngimukwa guku guikaraga andu niguo na Paulo rimwe ni athomithitie akoiga atiriri tuikaraga thina maraya na arogi oragani no tutituikaga tao okay ithu tuikaraga thi no twi thi itu iria tongoragio ni roho niguo nditongoragio ni mwiri niguo nona no ndatwirire tume tumeherere niguo aca tuikaranio nao ni tuikaranio nao ona ndi Jesu aigire ndigukuhoya marute thi niguo no ndakuhoya wike atia uikaranie nao guku thi niguo Shadraka Meshaki na Abednego ri ti mwaki mehereirio ni Jesu watonyire ho giikarania nao mwaki-ini
Okay. Tondu maroro monekire anga maria maria maikitio maria atatu monekire maria na muthamaki ro augite maikio ri arora kona he mundu weikirie utaima waho. Okay. Tikumeheria na tondu ti Jesu wa maikitie mwaki-ini ndangia marutire niguo ni guikarani na mwaki-ini niguo matika oria waigite maikio mwaki-ini ri akiri waugire marutwo niguo na agicoka akiuga riu ngwenda Ngai wanyu muthamaki akiuga agikorwo mutinathira ni uguo ndamwika ri nie njitikiria itu nyende Ngai wanyu niguo wayua mathaithaga ende Ngai wao Ngai akionania nona ora tuikarite thi tariu thi ni turi mathina maingi niguo na mamwe riu ni ma dini niguo dini na ndakurire gutire dini itari mwene wanjirire ciothe gutire dini itari mwene indo ciothe iguku thiri they have owners niguo kuguo riu uyu uraiga ati kanitha ni wa Ngai ri riu ekubatara ikare rungu rwa maguru makwa ndimuthomithie niguo cienene kanitha ni kwaria waragia uhoro wa Ngai. Okay. Nawe ukaigua haria ukwenda guthi kuigua uhoro ucio wao wa Ngai kuringana na height ya ugi waku. Okay. Kanitha ni iringanaga na height ya ugi. Okay. Okay. Na nduri no ndungika tondu ithuothe tutiohigite undu umwe ona nguku itiganainie magego kai nguku iri magego mukanyi uyu nduiganaine nima ona magego maku matiganaine na ni maku na ni makwa he makuhi maraihu na ni maramu no mothe ni magego niguo na niguo tukoragwo tuhana guku thi ni kuguo nikio njiraga mundu ugithura kanitha ire urathie ri tiga muno kuhuthira hakiri cia nyukwa ati kanitha ire akuonetie tondu riu we ni wohigire na height yaku ya ugikera iharaiha. Okay, utige kuhuthira hakiri cia nyukwa tiga kuhuthira hakiri cia nyukwa kuri andu matari manjia ku exist thi ni nyino existaga thiini wao niguo na mamu wanyu ri ni gukuonia kuonetie haria hagiriire kuringana na height ya ugi wake niguo kanitha ndukanehere no riri rora height niguo urenda mabundo mahana atia urenda muriri mbukoi urenda guthomithio kindu gatigira ciana na kiraguteithia wi thino tondu kio kia Ngai giteithagia mundu wi thino niguo gitiga guteithia wi iguru go iguru wake mucemania nake no wacemania nake ku giteithagia mundu eki thino na taru ena debate irathie ya uria makanitha mekureguritwo na maroragwo niguo kiuria ni kimwe maroragwo nu ni thirikari nu ye president ni nawe okay kana wanyita president yo naiko atoi Ngai ri taru tareke ngurie na ni nguhoya ndie ndahoya kurekerwo no ni nguhoya ndekerwo ari kiri kuri kiurira ni nguhoya ndekerwo kanitha iria ciunjuganitie maundu Kenya umuthi ri tarora originality yacio ajiriria na Mackenzie uyu arehera andu mehinge ni waku wa Githumo wa Migori uka Ezekieli ni wa Githumo niguo uka Ouoro ni wa Githumo uka Jesu wa Tongareri ni wa Githumo uka Jehova wa Nyonyi no wana ku mucoke riu mutue ithuothe riu mugututuira kuringana na Ngai ciana kuu ndiä kanona niguo na rä u we wä må gä kå yå rä wanjärie kuga makanitha nä moru nä å ndå watå ringithania nao na Wanyonyi na nyamu cia rå gå rå na niguo marehete thina hau bio nä kwaga å gä nä kwaga å gä niguo gwakengire Jesu wa Central gwakengire Jesu wa Central na Jehova wa Nyonyi wa Central rä tukaroraga originality no ngirora riria missionary mokire guku kurehe uhoro wa Ngai ri
matiambĩrĩrie gũthiĩ na kũu mokire kũrĩ arĩa mawenda nĩguo koguo gĩkũyũ kĩngĩgate Ngai wake ũkĩrũmĩrĩre Ngai wa rũgũrũ arĩa marũmagĩrĩra acio nĩ gĩkanjia kũhoya nyoka okay na nĩ kanitha icio andũ aingĩ arĩa mekuo nĩ rakora kwĩna gĩkũyũ aingĩ mũno height of knowledge okay na rĩngĩ tondũ we nĩ wakorire mamu wanyu arathoma kuo na rĩngĩ ũgĩkora mamu wanyu arathoma kuo nawe ũgĩthiĩ na mbere gũthoma kuo na ndinoiga Ngai existaga central nĩguo aca ndinauga ũguo nĩma no ndoiga he kaũgĩ ka Ngai ge central okay gatarĩ kũrĩa kũngĩ nĩma you get me nĩ hinya mũno gũthambia hakiri cia kuria wĩkĩre Ngai ũcio wĩ na kũu atĩ ugage rĩu nĩ hinya mũno convince atĩ nyenje miungu na thĩ tondũ thĩ nĩ ĩrathira Ndithemba aca nĩ hinya mũno ũnjĩre atĩ we nĩ we Jesũ toni nĩ thomete akĩambata erire arutwo o ũguo athiĩ rĩ nĩguo ageka atĩa agoka nĩguo gũtirĩ ritho rĩtageka atĩa rĩtakamuona nĩguo rĩu thĩna ũrĩa twĩ naguo rĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na ndini rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo brainwashing ingĩkũ brainwash rĩ no wanjie gwĩkaga ũrĩa ndĩrakwĩra na ũrĩa ndĩrenda nĩma tarĩu niĩ ndĩ mũ brainwash nĩ bedroom gwakwa okay ona thitima ingĩũra nĩ njũĩ gũkĩra na ngathi kĩoro na ngacoka ũrĩrĩ itarĩ mũgũthe nĩguo we ingĩkũrehe gwakwa ndingĩmenya ngwĩre ũkome ũrĩrĩ wakwa thitima ciũre ndingĩhota ona kuma no rĩu rĩ nawe he harĩa njũĩ nĩguo ndini ihana okay he harĩa ũĩ na harĩ ũrĩa ũĩ niĩ nginya ngiuma stairs nginya sitting room thĩ nĩ njũĩ ũrĩa ngũthiĩ kũhinge nĩguo tondũ nĩ gwakwa nĩguo nona koguo rĩu we woka rĩ no mũhaka nguonie gwakwa ũrĩa kũhana na wĩtĩkĩre akorwo nĩ ũrenda gũikara kuo hau nĩguo twĩtaga brainwashing okay ndagũthengia ũrĩa ũĩ ndagwĩkĩra ũrĩa gwakwa kũhana nĩguo na nĩ ũhũthũ no ngĩgathiĩ gwaku watukanĩrwo mũno tondũ ũĩ gwakwa tondũ njũĩ gwaku nĩkĩo arĩ wega kũmenya Ngai waku ti Ngai wa mũndũ ũtige kũmenya Ngai wene okay wene nĩ egũkũhĩngĩca tondũ rĩu ũrahunjĩrio mũno nĩ mũndũ na Ngai wake nĩ Jesũ wa Tongareri koguo mũndũ ũcio gũkwĩra ũte mũkanguo na ũhiki ũngĩ ndarĩ na thĩna ũyũ Jesũ wake nĩ wa Tongareri nĩ akĩrĩ wa Tongareri na arenda ũbuate Jesũ na arenda ũbuate we koguo no mũhaka ũikare ũrĩa hana na hana atĩa gũte mũtumia na ciana na akoya ũngĩ na gwĩta atumia magatuĩka nĩo araika okay nĩwona kĩũndũ gĩkĩ gĩ Kenya gĩtianjirie gũkũ nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Jim Jones Jim Jones nĩwe warĩ wa mbere kwĩra andũ meyũrage nona matireyũraga rĩ amaheire thumu makue magĩkua andũ 900 nĩgetha meke atĩa rĩu to maũndũ macio rĩu ndakũhe mohoro wamo rĩu nĩguo mathi matu-inĩ makuire andũ 900 no rĩte na kũrĩa Amerika agoka gataũni kagetagwo Guyana ge Africa karĩ o Amerika ti gũkĩũra akĩgeragia kũũra nĩ ndagakinyĩrwo nĩ watho no rĩrĩa onire rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ watho nĩ ũkũmũnyita wa Amerika rĩ oragirie andũ acio othe na agĩcoka nake agĩthiĩ agĩkomũrĩinĩ wake akĩhũra bunduki na arĩ mũhunjia yarĩ mũhunjia na thondekete famu yake teno ya kĩrĩa ya Mackenzie etwo Shakahola koguo ti kĩndũ kĩerũ gũtirĩ ũndũ mwerũ wĩkuo aca koguo ndũngĩoya makanitha mothe ũtue ũmathondeke rĩu atĩ nĩ Shakahola na ũnjĩtage Pastor Mackenzie niĩ nĩ ngũkũhũra bara ya mwĩrĩ ona ndirahinga ritho
niĩ ndirĩ ũrĩa wa gũthagwo rũhĩ rwa kanena rũrũ rũngĩ ahũrangirwo agĩkua na ahunjirie mĩaka 3 we nĩ ũkũringa mũndũ niĩ hunjĩtie 35 nĩ ũndũ wa gũthoma the violence shall get it by force. Okay. Na kaũndũ kau ka kũregulate makanitha we bishop ũrakona atĩa? Maregulatwo nũ? Nĩ wega kana ũguo thirikari ũcio ũraniregulate aregulatagwo nũ? Ũguo ti kega. Thirikari ĩndehere mũndũ ũtoĩ Ngai aregulate niĩ na njũĩ Ngai ararũa mbara ya mwĩrĩ na niĩ ndĩrarũa ya kĩroho. Nĩ kwenda ngwĩre ũndũ ũmwe Mackenzie rĩ nĩ spirit. Okay. Ona thirikari yoha Mackenzie mwĩrĩ spirit ĩrĩa okuo no ĩgũthondeka Mackenzie ũngĩ. Okay, okay. Kĩrĩa kĩrabatara haha nĩ andũ matuĩke empowered kũmenya ma tondũ ma nĩwe kamakũra kĩ ũkombo-inĩ. Rĩu mũthuri ũcio mũkũmũgia tũhũ mũmuohe na ndekĩte wega nĩguo ndekĩte wega. No rĩu korwo nĩ harĩ mũndũ thirikari-inĩ ũramenya ũhoro wa roho mangĩndirwo na kĩ na the spirit. Okay. Not the body. Na rĩu spirit ũkũndirwo nayo atĩa? Ũkũndirwo nayo wĩ thĩinĩ wayo. Yeah. Kanitha no ĩregulate. Okay. No ti mũndũ ameregulate. No ti mũndũ ameregulate. Kana thirikari. You can't. Nĩguo. It's impossible. Ningĩ mehia thĩ rĩ ndũngĩhota kũmanina. Nĩ marĩ mwene. Mehia. Etagwo Saitani. Ona ũngĩka atĩa? Rĩu ũngĩenda kũnina mehia no ũragire Saitani. Ũngĩmũruta kũ? Rĩu ndũgetĩkĩre gũikarania namo ũthomithie andũ aku kwaga kũmetĩkia. Nĩguo. Kwaga gwĩtĩkia mehia mekuo. Nĩguo. Na nĩkĩo nyanjirie gũkwĩra atĩrĩrĩ tũikaranagia na maraya no tũtirĩ maraya. Nĩguo. Makanitha maitũ maihũrĩte maraya, endia bangi, endia njohi cia ibango, oragani kũu thĩiniĩ no ndũngĩthio point mũndũ. Nĩguo. Na ici. Ta rĩu thirikari ndĩninĩtwo nĩ kĩndũ twĩtaga corruption. Nĩguo. Maregaga kũraga corruption nĩkĩ? Rĩu corruption we mwenyewe. Corruption we mwenyewe oragwo. Tondũ ũngĩenda kũnina iria rĩ tia kũnyita arĩa marendia. Ũraga ng'ombe. Ũraga ng'ombe. Nĩguo. Ũrenda mũrege corruption we mwenyewe? Corruption we mwenyewe rĩrĩa akanyitwo rĩ nĩ tũmũcine na harũrũkio na mwatũ. Matingĩhota. Bas. Okay. Rĩu ndanyita. Igana wanyita. No tharia. Ndũngĩhota kũnina ũtharia. Nĩguo. Nĩ mũndũ ninaga hake. Ũkaũrĩra. We ũkaũ na kwanja nĩ magũrũ. Hatirĩ ũhoro wa kĩroho. Ndũkuona mũhiki oka enjaga mbe shindwe. Biblia aroiga ũrĩra Saitani nake nĩ agũkũrĩra. Nĩ kũhonoka nĩkĩ? Nĩ rĩrĩa Saitani angĩgũkuhĩrĩria kĩndũ gĩake thĩinĩ waku. Okay. No angĩona kĩndũ gĩake thĩinĩ waku rĩ nĩ aramenya wĩ wake. Haiya. Kũu nĩkuo kũhonoka. Na he mũndũ ũmwe haha wĩtagwo Job. Nginya Ngai we mwenyewe nĩ mũndũ mũthingu. Nĩ Job. Ĩni. Ona akĩũririe Saitani uma kũ? Tarora gastori gaka nĩ ka ndagĩka cigana? Tarora thaa nyanjĩrĩrie. Okay. Nĩ thaa kenda na ndagĩka 10. Tigĩrĩra thimũ haha yaku. Saitani uma kũ? Nyuma kũriũnga thĩ. Na ũgĩthiũrũrũkanga rĩ no nyonera mũndũ wakwa mwĩhokeku wĩtagwo Ayubu. Nĩ ndamuona no ũrĩa ngwendaga gũkwĩra Ngai nĩ atĩrĩrĩ Ayubu ti mwĩhokeku nĩ wamũthiũrũrũkĩirie no tonga. Rĩu agakwenda mũno. Ngai akĩmwĩra aca Ayubu ngoro yake nĩ mwĩhokeku. Na rĩu ngwĩre atĩrĩrĩ Saitani nĩ ndakũhe rũtha ũthiĩ ũnine indo ciake ciothe no ndũkahutie ngoro yake. Tũrore kana wanina rĩ kĩu we arakĩratũma uge nĩ mwĩhokeku rĩ no we gũikara mwĩhokeku. Horia rĩu rora nĩ ndagĩka cigana icio? Nĩ ndagĩka ĩmwe. Nĩ ndagĩka ĩmwe? Ngai na Saitani rĩ marĩire story ndagĩka cigana? Ndagĩka ĩmwe. Na Saitani arĩ mũingata igũrũ? Ĩni. No. Nĩ Ngai. Na agacoka agaikara thĩ na Saitani ndagĩka ĩmwe makarĩa story.
ehe uguo no amuceragira ucoke we uingirire haro yao uteguthira brother uguo no maragia Satan nĩ ituĩrwo atuĩrĩirwo no ma best okay marĩ a story akĩrwo we ndigakuohera na mwaki ndaũthondeka nĩ ũndũ waku by the way mwaki wathondekirwo nĩ ũndũ wa Satan ndwathondekirwo nĩ ũndũ waku no hagĩcoka akĩrwo na arũmĩrĩri aku koguo rĩu rĩ haka we wako wĩ mũrũmĩrĩri wake rĩ tie ũtinda ũkĩrũgama ugage atĩ God is good all the times God is good but as fair ũnene wa Yesu ũroka tiga wana brother nĩ ũĩ wĩ waũ nĩguo na nĩ ũĩ gwaku na nĩ ũĩ kwanyu nĩ itangĩkarania na mũithĩramu ũhoro wa Ngai nĩma na ũhoro wa Bible by the ndĩrarorire atĩrĩrĩ itakĩrĩ na ihinda tanu ngwĩre ũtananjĩra ũrĩa ũrarorire maya nĩ marũa ma Ngai andĩkĩire ciana ciake akorwo ndũrĩ mwana wake ũramathoma make ũtangĩkĩ understand ũrĩa mwana na ithe meranaga ndũngĩ understand ũkuona no wana nĩguo no rĩu rĩ nĩwe ũkũringana na watho wa Kenya ũngĩnyitwo gĩthoma marũa mene no wohwo nĩguo na rĩu mũndũ maya matarĩ marũa ma ithe rĩ arathoma make ndagĩrĩirwo nĩ kuohwo ũguo nĩkĩo niĩ I don't argue niĩ ũhoro wa Ngai ndiagagio na mũndũ niĩ nĩ njũĩ Ngai wakwa nĩ njũĩ Jesũ wakwa nĩ njũĩ Roho Mũtheru wakwa na nĩ njũĩ ũrĩa tũikaranagia na nĩ mandeithagia na niĩ ũguo njũĩ rĩ ngageria gũthiĩ gũthomithia andũ nĩgetha nao methomere mamenye wegega kũngĩra ũgĩthiĩ kuoya license to nĩ nyonaga ũkĩdrive rĩ sorry athikĩrĩria ndikumwĩrĩte ũrĩa drivaga nĩ arĩ ngari ũgĩthiĩ kuoya license rĩ he ciugo mũndũ eragwo nĩ mwarimũ atĩ niĩ ndagũthomithio tũmaũndũ tũnini nĩguo maũndũ maingĩ nĩ ũgũthoma barabara nĩma mathomaga you learn the hard way maũndũ maingĩ nĩ ũgũthoma kĩ barabara no niĩ ndagũthomithia tũmaũndũ tu twagũtũma wĩke atĩa na nĩkĩo maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ gwĩtigĩra Jehova rĩ nĩkĩo kĩanjĩrĩria kĩa ũũgĩ ngũthomithie kaũndũ gwĩtigĩra Jehova ti ũũgĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩa ũũgĩ koguo angĩkorwo nĩ kĩambĩrĩria wĩna kĩo rĩ ndũgĩthiĩ na mbere rĩu haha ũrathiĩ na mbere mwĩna ũ mwĩna Jehova ũrĩa wambĩrĩirie nake nĩgetha agũthomithie makĩria nĩgetha ũmenye makĩria no ũngĩtũra na kĩambĩrĩria rĩ kote gũkĩ brainwashwo mũno nĩ andũ aya mekuo nĩ abatari na Bibilia metaga ngui andũ metĩte ũguo mwathani nĩ kũ 2 Corinthians chapter 6 2 Corinthians chapter 6 2 Corinthians rĩ nĩ 1 Corinthians ĩno ĩno nĩ 1 Corinthians ndenda 2 Corinthians 2 Corinthians ĩkoiga atĩrĩrĩ ndaugire ũguo hĩndĩ ĩmwe TV-inĩ ĩmwe mũndũ ũmwe akiuga ndikanacoke TV-inĩ yake ndĩretire andũ ngui nake ndĩrecia nĩ first ona Isaya ngwĩciria nĩ harĩ maũndũ mau kana nĩ Isaya ndĩraria nĩ Isaya ĩrauga atĩrĩrĩ tigana na ngui icio tondũ no gũkoroka ikorokete na nĩ cicaragia ũrĩa ingĩguna cio nyene na ihũnie nda ciacio ngui icio angĩrĩguo njethĩtwo nĩ Isaia 56:11 Isaia 56:11 ngwĩciria ketuone nĩ wega gũthomera mũndũ ũyũ ndũĩ andũ aingĩ matithomaga Bible mathomaga ngathĩti Isaia 56 aca verse 11 yugaga atĩrĩrĩ ngui icio no gũkoroka ikorokete na itingĩhũna ona atĩa na nĩcio arĩithi arĩa matarĩ akuũku ona hanini othe rĩ nĩ kũgarũrũka magarũrũkĩte magethiĩra na njĩra ciao o ene nao rĩ mũndũ o mũndũ no igua nĩ matuĩka mũndũ ti ngui mũndũ o mũndũ
ecaragiria o maundu ma kwiguna we mwene moiki acaragia maundu ma kwiguna we mwene moiki ngui icio nĩ ngoroku na icaragio kĩrĩa kĩngĩcihunia nĩ nda ciao cirarĩra ni rĩu tũrarĩthira rĩu tũtinde haha ũthiũrũrũkĩtie na tũkerĩria ũhoro wa ngui nginya twage gũthomithia mũndũ ũyũ nyamũ ĩno na ithaa rĩrĩ rĩakwa no ũrĩndĩha twarĩrĩrie ũhoro wa ngui kawarakara ni to ngui icio nĩ ngoroku no tie kuona Mackenzie ika kwĩna ngui nyingĩ nĩguo no tie kuona acio ndagweta na gũkũrũgũrũ marĩ ika nĩguo ngui nĩ nyingĩ na nĩ Bible ĩrametwo na nĩ Bible ĩrametwo ũguo rĩu niĩ ndĩkĩrĩ ũkuria nĩ njage kuga ũguo ndũngĩaga kuga atĩ njũkage haha tũtinde tũkĩrana ũrĩa Jesũ ambatirio Golgotha ndwambe warie ũhoro wa ngui ici mũraikarania nacio nĩguo na igũkũ you see no nĩ kĩ kĩratũmire Mackenzie atuĩke so successful he handũ tũthomaga Bible na nĩ ta rĩrĩ nĩ ta national anthem ya Bible For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believe in him should not perish, but have everlasting life. Ndathoma na madoido na ke no nĩ ngwenda rĩu tũthomithie andũ aya. John 3 mũhari wa 16 nĩguo amu tondũ wa ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa thĩ, Ngai ndendire kanitha wa thĩ. Okay. Endire kĩrĩndĩ gĩa thĩ. Hau wambe wĩkĩre mũtwe. Nĩ kĩrĩndĩ kĩendirwo kinya kĩu kĩrakwĩra cakahora. Ngai nĩ akĩendire. Tareka tuone harĩa thĩna ũrokĩra. Agĩkĩruta kethome ndikwenda gũthoma na mũtwe. Nĩ arutire mũrũ wake wa mũmwe. Tondũ ndarĩ na erĩ. Arĩ na ũmwe. Mũrũ wake wa mũmwe. Nĩguo. Akĩmũruta. Arĩkia kũmũruta rĩ, nĩgetha mũndũ wothe ũmwĩhokete rĩ ndakanore. Question now lies here. Nĩkĩ gĩkagiria ũthiĩ cakahora? Nĩ tondũ nĩ wĩhokete mũrũ wa mũmwe wa Ngai. Okay. Nĩkĩ gĩkagiria gũtuĩka brainwashed? Nĩ tondũ nĩ wĩhokete mũrũ wa mũmwe wa Ngai. Ti pastor wĩhokete. Tondũ no mwĩhoke na nĩ ngui. Okay. Ĩracaria ũrĩa gũtonga yo yenyewe. The question here lies. Nĩ wĩhokete mũrũ wa Ngai wa mũmwe. Nĩgetha wakorwo nĩ ũmwĩhokete rĩ, ndũkore. Tondũ andũ aingĩ mũno nĩ morĩte. Nĩguo. Ndũkore no ũgĩe na muoyo. Ndũkanore no agĩe na muoyo wa tene na tene. Rĩu kĩrĩa gĩgũtũma andũ aingĩ mage muoyo wa tene na tene rĩ, mehokete mabathita mao na kũrĩ andũ marũagĩrĩra kanitha wao tarĩ guo wakwĩrĩirwo nĩ Jesũ marĩ aika. We kanitha witũ na nĩ nyonete ũguo rĩu thikũ ici. Nona? Kũrĩ marũagĩrĩra kanitha wao. Tondũ kanitha wa brainwash ndoĩ Ngai. Oĩ kanitha na pastor wao. Nĩguo. Nacio nĩ atumia arĩa aingĩ mathũkĩtie mĩciĩ yao. Ona matiguaga ũrĩa arũme ao maramera maiguaga ũrĩa pastor wao aroiga. Koguo nĩ morire. Kwao kĩhiko-inĩ. Na tondũ athuri matiũĩ gũkayakayania rĩ, makĩinamia ngingo. Nĩguo. Na magĩkiuga rĩu nĩ ũndũ wa ciana rĩ, reke mũndũ waikare kũ? Gũkũ. Athuri amwe nĩ maninirwo volume completely in life nĩ atumia ao. Na reason nĩ ũndũ wa kanitha. Tondũ magire kwĩhoka mũrũ wa Ngai wa mũmwe. Makĩhoka makanitha na makĩhoka mapasta. Nĩkĩo nĩ morire. Nĩguo. Tondũ ũrĩa wĩhokete mũrũ wa Ngai rĩ, ndakanore. Ndakora. Na mũndũ wora rĩ, ndarĩ na muoyo wa tene na tene. Nĩkĩo no erwa fast akue. Aya rĩu morĩte. Aya morĩte brother, aya morĩte. Aya morĩte. Nginya matu-inĩ. Nginya matu-inĩ. Kaĩ kũra rĩ kĩ, kaĩ kũra atarĩ kũra wora biũ. Rĩu nĩkĩo gwa Saitani gwakorwo na andũ aingĩ.
Bishop mundu wagikua ehingite aguthi gwa Saitani ehingite ki ni arehingeke atia ni ahandikitwo mandiko-ini ma Ngai wihinge nigetha ukue ukona Ngai na ni haria ndirona haria nginyitithania mohiki njugaga Thaburi 28 ati gwa Israeli koroto na ni ukona ciana ciaku na gwa Israeli korotora thayo bacoka ngwire wihinge brother okue wakua ta kirimo kio kirimo na thimo koiga ukora ni undu wa urimu waku kuneneha urimu waku kuneneha thiini wa riri thiini wa uguo andu aya marehinga ni andu mena urimu munene muingi munene sorry Makenzi no mwetheri Areo biashara-ini atiriri Proverbs chapter 5 verse 21 amumithiere ya mundu ri maitho-ini ma Jehova niwe utaranagia ikero ciake ciothe na riu tondu nduri ho we ni worire ri ni worire ha ni worire ri nikireke Makenzi riu agutaranirie uria guthie riu Ngai ndaragutaraniria Ngai ndari nduri ho mundu mwaganu ri tondu wagitiga Jehova no wagana akagwatio ni mawaganu make we mwene minyororo kana nga cia kuhitia gwake ri nicio ikamuoha mwari wa 23 ucio agakua ni undu wa kwaga gutarika akora ni urimu wake kuneneha uguo ni kuri urimu munene no menya Ngai ni athuire kirimo ona thage kihokera kindu ni hoeragwo kaba ucemanie na nduba tunyetwo ciana ciayo ukira gucemania na kirimo kirumirirwo ni ukegu wakio na he angi mbithe thimo higite atiriri muthanga ni muritu na ihiga no murigo no urimu gitango kia mundu kirimo ni kiritu gukira icio cieri muthanga na ihiga nikio ni ndiagagio na mundu niguo aca ya ndona ngio no ungikagio na kirimo gikugo ikurukia nginya urimu-ini wakio gikuhure na experience iria kinayo njika nona niguo riu andu aitu ri ni magire mwarimu wa kiugo magikora ngui iria ramurora twikeragie niki angiruta hariwe niki angiruta hariwe urakigwo nginya andu ni marendia property magathi guikaragana akire irimo watu akirimo riu turoka kwariria ki nawe nie njira andu kanitha-ini wa Joy Center atiriri nie nie mungikanyanirira na muoite iguru ati ndiraingira kanitha ngainuka hwaini ucio njoe gatukuo twakwa njikire ngari ngure na mutikanyona ringi nie mutikunyambatiria gukira Ngai niguo nie ndi mundu ni Ngai uhuthiraga to ni kuri mambateirie ni mambateirie tagwo maite no ikore mapasta matakinyerekaga ni acirika ao ni no ni marakinyereka ni mihothi yao Kai no Simoni ni uhoro nguheaga aiko ndi pastor no mucirika ndanginginyira ri no muhothi wake ni ndirenda unginyire ri I'm a dog tutie uthira ugithi gucaria ngui tienge niyo twina ngui nyingi muno ina thuti na iratwara V8 o ni ngui na ni Bible it's not me it's the word niguo mahinda maria ka brain mundu brain wash mundu utuike we ni wora mwiciriria umenya nginya we ni murigo gakorwo wiigiriire rekereria andu meiciririe nikio mahetwo 5 common sense rekereria andu meiciririe no we nora meciria mao na kiugo kia Ngai niguo tondu kiugo kia Ngai ri gicenjagia meciria na ngoro
nigetha mundu agirire makiria na nigetha matwarane na Ngai uria tugire gwitigira Jehova ni kiambiriria kia ugi niguo metigire Jehova ucio matwarane nake nigetha mateithike. Very true. Tikanona no ti gucokaniriria andu no mekirire rurigi na mete ng'ondu ciaku igutire ng'ondu ciaku ona we wi ng'ondu muriithi witu ni Jesu ugikona mutungatiri yuga ici ni ng'ondu ciakwa we wiki mbere uria gwitite urio ng'ondu. My brother rekegwire me am an actor niguo I'm an actor. I've acted movies. Okay. You know, acted movies. I am an artist. I'm a comedian. Yes, I know. No, ne joy. When to teach the word. Niguo. I'm a teacher. I'm a Bible teacher. Niguo. Yeah. Ndugithiko brainwash andu. Ni ndikithiko brainwash mundu. To ndikwenda ngorio. Tondu Biblia roiga uria kahitithia. Kamwega tutu. Oi. Kamwega tutu. To mwakini agatonya. Ihiga ria githii. No ihiga ria githii. Ni rikamba kuingira thiini wa ngingo yake. Kuguo we ndakahe atari angi. Hia? Akaheage na ihiga. We no rito wa ihiga na no urahe na ndurakua. Isaia niguo igite. Koja Isaia ndiye kana 66 yugite Jesu ni agatutwaraga movie. Ni tukerorere Simba. We ndumenyaga nikenya nda gwikara kwa Ngai. Ni movie ni tugathi matirira Jesu. Ni ngo ya oroi. Ndio ni muorira ngathiti ni ndorira. Ndiga Isaia 66 ri. Ira igatiriri. Atiriri nyuothe mwenda kurumiro. Iri koi mwathani. No ma aya ndiga uigue. Na niguo gakinya atiri Isaia 66 rekanyanjirie 23 na niguo gakinya atiri ati kuma karugamo ka mweri umwe o nginya karugamo ka mweri uria ungi ona ninge kuma thabatu imwe o nginya thabatu iria ingiri andu othe ri ni magoka kuhoya mainamirire mbere yakwa uguo niguo Jehova ekuga nao ni magacoka kumagara haleluya makerorere Simba cia andu aria magararite watho wakwa ni undu igunyo ciao itigakua ona kana mwaki uria wa kumacina uhore nao ri magatuika ota kindu githuritwo muno ni andu othe. Tutakuwa tunaenda movie juu tugathia kwirorera mwakiona ciakwa mwirorera aya ni aria maregirio uhoro wakwa methi matiri kundu marathie niguo ona igunyo cia kumaria itingithira na mwaki wa kumacina ndungithira ukaiguaga nginya ithuĩ nithu twakorwo tukira Jesu riu ni tucoke na mucii riu tuthie kumeroda ringi tunine movie it's there niguo it's there tondu ni mahitithirie kamwega tutu na arutani nie na arutani aria angi ni tugatuirwo ituiro inene gukira aria turaruta. Okay. Nikio nie ngirutana ni ngoragwo ndi so sensitive ndigakurute undu ugatuma nduirwo ituiro inene. Okay. Ndukarutani uria gutari riu koguo Shakahora ri ihurite irimu ni irimu nayo barere turuaga ri turuaga na maroho macio maingirite mundu ta Mackenzie akahota gu convince mundu uraruta wira wa ndege atige nendie mugunda na atware mbia na to ucio tu ucio ni ratui kwina ngai ingi kwira ona he mutumia orokire haha aturona brother yake ni endirie mugunda na agithi ku acio kario tondu warega ngai ndurega ngoma niguo ningi warega muoyo ndurega mwaki niguo warega gikeno ndurega kieha life you know ni free life it's free life niguo you can choose what you feel like true tau no hote kuina nginya mugithi andu ndronire ukiina nona no hote ni kuina mugithi njoe ngita uguo aya ngita
wĩkũma India tũthiĩ cene wĩkũma India tũthiĩ cene tũthiĩ tũgakene maica no maya tũthiĩ tũgakene maica no maya aĩ ngũmicite mũno mũno my baby ngũmi atĩrĩrĩ andũ matirĩhĩte kũingĩra na bicho ni ndĩronire wokerirwo mũno atĩ marugire bishofu nĩ ina rwĩmbo rwa ndaci nĩ rwa kũrũga tiro ngoma nĩ rwa kũrũga na mũirĩtu wakwa wĩtagwo mzima nĩ ciana ciakwa nĩo mainĩte no niĩ tondũ ndĩ mũthure mwena ũngĩ rĩ I can do it for fun okay no nĩ njũĩ ndĩ mwena ũrĩkũ na ndĩ raini ĩrĩkũ na tondũ ingĩina no nyine nyingĩ atĩ rũcinĩ kĩroko iterambĩte maitho ingĩona athuri atatũ arika na baba matũmĩtwo nĩ ithe wa mũhiki wakwa na ruana mĩtũkĩ mekwenda rũracio reke ngwĩre brother nĩ gwĩtwo twetirwo nĩ Ngai ti atĩ tũtiũĩ ĩhĩ atĩ kĩirĩtu gĩtungu ndĩkendeire ũtungu ndũrũme ndeirwo gĩthita ona nĩ gacekecekania nako mwarĩki wanjagia irima thĩ na no niĩ ngũka mwena ũyũ ũngĩ nĩ gũtiga tũtigaga maũndũ nĩ ũndũ wa gwĩtwo ti atĩ tũtiũĩ no tũĩ nginya rĩu rĩu tikĩrĩ rwega niĩ 1978-79 rĩ 78-79 rĩ tũgoka kũnyita ite rĩ ndakĩnyithagia irua rũitũgitũ okay na irua nĩ kiugo ũrĩa kĩhana gĩtarĩ kĩhumbe kĩremba niĩ no ngũrekerie irua haha wone rũgiri rũrũ rwakoma ũguo rũkĩinaga ũũ kiugo gakĩgweta ũrĩa kĩhana ũguo ũguo kĩhana nĩguo ndona aigua Ngai agĩtũruta kuo nĩguo ndatũrutire tondũ tũrĩ akĩĩgu agĩtũrehe mwena wake nĩguo nĩkĩo tũhotaga kuga ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩ ndakũhoya tũmage ngwende mũno na ngũigua no ũkarĩra waririkana ũrĩa ũĩ ũgĩtiga nĩguo ũgĩtiga ũrĩa ũĩ nĩgetha tũrũmĩrĩre Mwathani nĩguo no noguo hana niĩ no ndĩhingire gwakwa ngũrugĩre cang'aa atĩgĩ niĩ nĩ njũĩ kũruga cang'aa gũtirĩ na mũratina niĩ gũtirĩ kaũndũ itoĩ gũtukania niĩ ndandĩkĩtwo wĩra nĩ Njoki kũrĩa Bangladesh na Ikuru ndarugaga cang'aa okay nĩ njũĩ nĩguo no ũgĩtiga just leave it maũndũ nĩ gũtiga mũndũ atigaga ti atĩ ndũngĩhota nĩ gũtiga na kũmorĩra niĩ ndingĩrũgamia mũirĩtu ũguo ndagĩka ithano age kũingĩra box na njĩke ũrĩa wothe ndĩrenda nake ndũkĩhe mbũthĩ Bishop aca ndingĩkũhe mbũthĩ aca he rwĩmbo rwainirwo nĩ kamwana gakwa getagwo ũrĩa Samirũngũ tĩ maguta marĩkia gũitĩrĩrio mũndũ nĩguo matirĩ kĩndũ matagucagĩrĩria okay very true nona ũguo nĩ maguta maguta waitĩrĩrio maguta nĩwe mahũthĩre rĩu ũrĩa ũĩ wenda kũmahũthĩra na njĩra njũru nĩ kũmahũthĩra no mekũgucĩrĩria tu akĩrĩ ma Ngai nĩguo mekũgucĩrĩria indo ciothe nĩguo na hau no mekũgucĩrĩria ũthũ na mekũgucĩrĩria nginya gĩkuũ gĩkũrage wehere nginya gĩkuũ tondũ maragucĩrĩria indo ciothe mekũgucĩrĩria nginya gĩkuũ na niĩ kĩndũ hoyaga Ngai ndakanareke ũkũrũ wakwa ngakorwo ndĩ mũhoi
wa ciana ciakwa niguo kana muhoi wa andu niguo ndakanareke areke tu ukuru wakwa riu ndirakuhe horo wakwa as a person ukuru wakwa akareka niĩ ngwendere ona kanyamu gakwa na mutumia wakwa wairimu wakwa nyina wa Eru tutikanahoe ciana niguo na tutikanahoe andu na tutikanaconoke nikio moto ya kanitha witu niguo yumite Thaburi 71 niguo verse 1 ati Jehova niwe ndiraheire niguo ndukanareke njonoke to gutire kindu kiuruta thoni niguo thoni ni njuru ni gutire kindu nditigire ta guconoka maundu mangĩ mothe nĩ twĩke no Ngai ndakanareke njonoke niguo ma na he rwĩmbo ndainĩte tene oi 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 Ngai baba nĩ ndakũhoya ndũkananyume muoyo thĩinĩ wa nyĩmbo ciakwa nyingĩ iria nyinĩte niguo to nĩ andũ aingĩ nĩwonete ahunjia magĩkua nĩ mũkingo na magathikwo mũkingo ũkaranganagĩrio na nyeni na ũguo mekaga rĩ githĩ tutiĩkaga ma Ngai ndakanareke tũconoke niguo niguo na ndũngiuga atĩ wĩ mũũgĩ mũno ndũgakuo nĩ mũkingo kana ũhonokete mũno ikainaina wĩna mũtumia niguo no athiĩ na kũu na arehe mũtumia na mũthuri mũthuri no athiĩ na kũu na arehe very true rĩu haha basic thing nĩ Ngai ndũkanareke arĩa makwendete na magagwĩtigĩra magakua na thoni niguo iyo ndathomaga ũhoro wa 10 most richest celebrities in the world celebrities in the world arĩa ũmũthĩ mohetwo matangĩenjoy mbeca ciao na ndirarakaria mũno nĩ mũini ũmwe ũrĩa wainĩte atĩrĩrĩ I can fly RK nĩ RK yoheirwo maica kĩ koretwo na maina nĩ twana tũirĩtu tũnini rĩu tarora ndakwĩra ngumo yake yothe na ũtonga wake wothe ũrĩa arethete nĩ aũtiga nĩ ahingĩrwo na ndaramenya akoima rĩ niguo harĩ andũ angĩ mathakaga Jefferson mbugu cia mwarĩa nini mũthuri ũcio nake ohirwo maica agatuĩrĩirwo gĩkuũ nĩ ũndũ wa maina Ngai ndeithia niguo ndukanacemanie na maũndũ ta macio ndukanacemanie na maũndũ macemanagia na nĩ andũ brother kĩheo gĩgathira na jaji akaga gũkĩona akandĩka ũguo ona jaji ndũ ndaroraga truth aroraga facts niguo nĩ ma nĩ fact akauga kĩu nĩ kĩnyongo wekuria nyongo na ndanenda kuona nginya kĩheo kĩu rĩu ndĩna mĩaka 60 brother aya bishop wĩna mĩaka 60 njoke rĩu ningĩ hũrwo thero ningĩ njĩrwo ndohwo thate no menya kũu rĩu ngwĩka atĩa rĩu magũrũ nĩ manjirie kũhiũha mathi kũhiũhĩra thero rĩ gũkũ nĩ makĩhiũhaga nyina wakwa akahe aici ngakinya gĩthũri nĩkĩo kĩu homa yoka ndĩrakorwo kaigua tarĩ mũkebe wa kimbo mũtĩ wĩ gĩthũri ndũgĩkorere njera mweri wahurũka nĩũkũhurũka na ndiĩ ndamenya kana mũndũ akuĩra njera nĩaneagwo andũ ao ngathikagwo nĩ mwĩciria athikagwo nĩ thirikari niĩ ndiũĩ niĩ Ngai andeithie Ngai arotũteithia na Ngai agũteithie Simon Mũriũ ũrute wĩra niguo na ti kwĩmenyerera mũno tondũ ũtenderwo wĩ nja rĩ ndũrĩ mwĩthemere niguo ti kwĩmenyerera mũno niguo nĩ Ngai ũrĩa wa mwĩhoka nĩ ũgũtũra muoyo no igua na nĩ ũkona muoyo wa tene na tene nĩ Ngai ũtũigaga ti ũgĩ witũ no menyo witũ aca ti ũgĩ witũ no menyo witũ gũgĩũka gũkĩa nderorera gathenema gekũrehetwo Inoro gũgĩũka gũkĩa niĩ njũkĩraga 9 niĩ kuma 9 ndirĩ tũkoragwo toro niguo ona kaba njoke toro gwakĩa gathenema kau gegũthiaga atĩrĩrĩ nĩ mũtumia
Mũriũ nĩ mũici no mũriũ nĩ arahe nyina idea ya ũrĩa mekũraga ithe nĩgetha mendie mĩgũnda ya ithe nĩgetha mũriũ ahote kuachieve kĩrĩa arenda. Rĩu ngoria atĩrĩrĩ mwathani, rĩu mũthuri ũyũ ningĩ ekũragwo nĩ tondũ wa indo ciake na nĩwe wacarĩtie. Na nĩwe wacarĩtie. Na ũmenye nĩ ayacaragĩria. Na nĩ wacaragĩria. Rĩu no ngĩciria nĩ maragwĩciria mũthenya ũmwe no ũkĩre na banga Bishop. Na wokĩra na banga rĩu githĩ ndwakĩohwo wega. Nĩ ma rĩu wathiĩ njera. Hau nao. Nĩ nduohwo wega. Nĩ ma. Nĩ ma. Na nĩ ũndeithagia mũno gwĩciria. Weciragia. Nona. Rĩu wohwo wega. Nĩguo. No ũhoro ũcio ũgathira. Ũgathirĩra hau. No ũgatiga indo ũgakora nĩ ciarĩirwo. Angĩkorwo nĩ ũkagĩa bahati yume. Ũkarũgama Nairobi ũguo ũragia gwitũ kwarĩ nako. Ũkorete Nairobi yakũrire. Kwĩna nginya cece ingĩ gũkũ igũrũ. Nĩ kũria ũroria. Ta rĩu mũndũ wohirwo mĩaka ta 40 na atigĩtie ĩrĩa imere. Angĩgoka Nairobi akathiĩ agerete kũ? Nĩ hagakorwo hena thĩna. Na nĩ mekuo. Nĩguo. Ndakũgeithia. Rĩu wenda gũtũra wega thĩ ĩno rĩ. Kamũhari gaka tikanehere thĩinĩ waku. Nĩguo. Amu Ngai tondũ ũrĩa endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ ĩno. Onawe kĩende. Wende kĩrĩndĩ gĩa. No tige bunjo. Tigana na andũ a Ngai. Nĩo Ngai endire kĩrĩndĩ kĩu. Nĩarutire mũrũ wake wa mũmwe nĩgetha mũndũ wothe ũmwĩhokete rĩu ndũkehoke kĩrĩndĩ gĩkĩ. Wĩhoke Ngai. Ndũkehoke mũhunjia. Nĩgetha ũhonoke nĩ ũndũ wake. Tũtihonoka nĩ ũndũ wa pastor na nĩ ũndũ wa kanitha. Na hau nĩ wateithia mũno tondũ angĩaugire ta ũrĩa Ngai endire kanitha. Aca ti kanitha. Nĩ kĩrĩndĩ. Kanitha nĩ tũindo twene, nĩ tũbiacara twene. Nĩ tũindo twene. Tũindo twene rĩ. Nĩguo. Tiganda tu, tiga kũingĩrĩra. Ranyitha. Na nĩ ũkũhũrwo nginya mbara. Nĩ ũkũhũrwo. Ndona mapasta mena mabouncer. Ndakwĩra. Bishop waga bouncer nĩkĩ? Yake. Kĩrĩ mũhunjia mũnene. Ake. Nĩ ũkũria ake. Ya gũkũrangĩra. Kodũ ũrĩa wanjĩtire ndangĩhota kũnangĩra. No ahote. Ndũgĩtigane na niĩ. Nĩ andũ acio ũranangĩra kũrĩ o nĩo matũmĩte nduĩke ũrĩa hana. Nĩguo. Niĩ mafans makwa nĩ mau. Tiga gũka kũikania mũndũ agoka kũngeithia. Nĩguo. Ũcio nĩwe ũtũmĩte nduĩke kuria na nduĩke celeb. Ũcio nĩwe ũgũrĩte nyĩmbo ciakwa na agacina. Ũcio nĩwe wĩkĩrĩte skiza ĩrĩa ndĩaga mũico wa mweri. Nĩguo. Thĩinĩ wa thimũ yake. Woka kũmũtindĩkania nĩ ũndũ wa ngiri igĩrĩ iria ndĩrakũhe. Nĩ ũru mũno. Mũthenya ũcio. Bishop ũmwe mũnene mũno gũkũ Kenya rĩ. Aretirwo nĩ bishop ũngĩ amwamũre atuĩke archbishop. Aramwĩra ngari mũtaranda ũrĩa ũmũtwaraga rĩ. No ũgekĩra maguta. Nĩ 150. Acoke bishop ũcio nĩ amũnengere 250. Cio nĩ ciake. Macio nĩ mana. Acoke mũhothi wothe ũrĩa ũkahothwo athi naguo no ũgakua. No iheo iria cikaheanwo as gift cio ũramũrwo rĩ nĩ ciake. No mũhothi wothe nĩ wake. Na rĩu ndarora haha ngona andũ makiuga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũrĩa wa ũtigĩtwo Kenya nĩ ũcio. Nĩ ũndũ mamũĩ TV-inĩ tu. No matimũĩ nja ya TV. Nĩkona agĩikara maica makwa. Karĩ mũndũ ngũmenya. Ndũgũthiĩ ũguo menye, ũgũthiĩ ũguo kamenya. Kaĩ kũrĩ maũndũ mekagĩrwo thĩ matamenyekaga. Nĩguo. Bishop ũcio aretagia makĩria ma 100,000 mau. No ũrĩa aretia rĩ, gakanitha karĩa ahunjagia rĩ, nĩ ka mabati. Na kari karĩa thiaga nako rĩ, nĩ gacomokaga kũgũrũ, ciana imũragia, kũgũrũ kũrĩa kwĩ mbere nĩguo kwauma kũ. Iria akinya burĩki ĩkagwa mwena ũguo. Nĩwe arahinyĩrĩria ũguo. Wagwĩtia 500. No atia 500. People are they are merciless. Nacio atĩ nĩo mehokeirwo kĩrĩa. Rĩu acio na akĩrĩ o mũraiga nĩ wega mũno gũkũ. Ũguo mũndũ nĩ amenye Ngai wake. Tũmenye Ngai waku brother. Twĩhoke Ngai.
Na nĩ he rwĩmbo rũinagwo atĩ ndũkamarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩa ĩrũmagĩrĩra ndũkamarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩa ĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndiũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ no mũmenye wega ũtarĩ nganja ona wona thĩna ũtige guoya nĩamu wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo. Wamũmenya mũkendana nake kũna nĩ ũkona mũthenya mwerũ wamenyana nake ki. Ikanona nĩguo niĩ ndicindanaga na mũndũ na he mũhunjia wĩrĩga kuga I'm so useless. we rĩu no rĩu ũcio ũroiga I'm so useless rĩ arakorirwo arĩkia theology aratũmwo kanitha mwake wa ihiga mũrĩku no gakwo nyũmba ya mũtungatĩri na akagũrĩrwo ngari na oka kũu ũndũ wake wa mbere ũrarĩ kũgũrĩrwo ngari nĩ acirika koguo ndarĩ na pain ya kanitha ndahana tani ndarũgamire Gĩthũrai 45 roundabout ngĩanjĩrĩria crusade brother nĩguo hagĩũka ihe ithano ngiuga igongona rĩanjĩtio nĩ ihĩ tondũ nocio ciatigĩtie mũgate werũ-inĩ rĩrĩ nĩ rĩũke hagĩũka agũrũ kierĩ mathekaga magacoka makorania oiga atĩa crusade ĩkĩihũra kanitha wakwa wa mbere kũhingũra 1999 Gĩthũrai 1999 Joy Center nĩguo ndahingũrire mũthenya wa mbere kũhingũra mĩrango ũguo warĩ na andũ 1,800. What? Na ndambĩte gũkombora kĩeya na ngendia ngari ciakwa igĩrĩ ngaka kanitha koguo ti harambĩ ndekire ya gwaka kanitha na ti harambĩ ndekĩte ya kũgũra ngari nĩguo rĩu ngwĩciria nĩ ũrona kũrĩa ndĩ na mũndũ ũngĩ wagwo form 4 haha na tondũ ithe nĩ moaine na principal wa Bible school atwarwo rĩu ũcio nĩ ũroka kanitha wa rika rĩa mĩrĩ wakwa na ti wa werũ auga I'm useless. Rĩu niĩ no ndũgame ũguo njirane na mũndũ ta ũcio kana twaranĩrie atĩa rĩu no ũrĩa ciahandĩrĩria andũ milioni cigana nyingĩ rĩu niĩ ndĩ mũndũ wa kũhihinya na mathiko-inĩ atĩ tũhũrane na pastor agiria mũndũ ũngĩ arie mathiko-inĩ ndagatunywo acirika hake atikare niĩ ndĩ TV-inĩ nĩ ndutĩte wĩra in media houses mĩaka 26 nĩguo we nĩ roko I'm international. Yes. Nĩguo tutirathimana no ndĩkũrikia kũmenya ũguo rĩ kũgũithia libido ndũngĩtindanĩra nake ario gakira ũkamwĩrorera nĩguo ũkauga nĩ tũkuona nginya kũrĩa ũgũthiĩ na hĩndĩ ĩyo mũkarĩ nĩ hĩndĩ na ihu rĩa mwana wa mbere nayo retwo guka nĩ ciana itaramenya nĩguo nginya ingĩ itoĩ tondũ igakĩhonoka kũrĩa ndagerete nĩguo tirangĩhitha atĩ ndagũire kuma mũtĩ igũrũ ũguo niĩ ndĩ ciana nyingĩ mũno na kũu nja nĩguo no ciakwa nĩ ithatũ ũrĩa twarĩ nake na kũu nja ũtanahonoka mwana nĩ ũrateithio nĩ mwana ndũteithagio kũhonoka nĩ kwega bishop kũhonoka nĩguo kana nĩ kwega brother na tũkũhonoka kũhonoka ũgacoka ũkagĩa na ũgĩ nĩguo tũkũhonoka na mũgacoka mũgatuma ndũgũ na roho mũtheru that's the best thing in this life nĩguo ũikara maica nginya nawe ũkenage nĩguo ona ũragie kũrĩkĩa rĩ ti hane mũthĩni ũrĩa ũkoragwo wa mandĩko-inĩ ũgauga Ngai nĩ gwakĩa ũigwĩka atĩa ningĩ gwatuka Ngai nĩ gwatuka ona gwakĩra akoria Ngai ndinakua
he rwimbo nyinite atiriri gwatukatea itaigite kanyamu nie ngoyo ndakura gwatukatea itaigite kanyamu nie ngoyo ndakura aya ugo no nginya wige kanyamu ene na he rungi nyinite ukururiaga withi ndukareke ngoma nange withi waku ukuruga koro tari kindu undu uria moru nyonete thino ni mundu mukuru wina thina na riria rimwe thini ari na indo ciake ngaoya Ngai ndeithia ukuru-ini wakwa ni nditigirite gukura gukira gukua witigirite gukura i muthini gukura i muthini ni nditigirite muno niguo na nikiongeragia ku invest gatururu gakwa ndona ngagaikia handu nigetha ndakura ri niguo mbeca ikanjaragia handu hanjarie mbia okay ugacikoraga ni ciungire we ni ciungire na cio ici ni no warehe iti ngero ne kania ne to saya tene kande kono mugonda mwagurete muri ari kanu that's a joy of a man niguo njira mundu uratwirorera niguo gutire kindu githoni nyonete thino niguo ta mundu munini akinywa njohi na gaitanga indo ciake na umaraya ewe thiini wake maundu macio mekagwo ni mundu arikitie kurera na guthomithia ukuru-ini niguo mundu ariaga raha ukuru-ini titha ici gaca titha ici titha ici na tha ici urona kiria tha ici titha cia kugura gitivi kiigana ruthingo rugima tha ici ni cia kugura tuburoti ati ugura gitivi kia 100 tha ici ni cia kugura tuburoti kuiga tunyamu cia-ini to no muhaka ukorwo na kindu gwitaga future plans na current plans kindu kiratuma murie gwaku nyumba na ciana niguo na kindu kiratuma mukagua kwende muno na niki gigutuma kwende muno investment ningi iga mbeca bengi ngiteaga karatathi ka bengi nyumba niguo kone gatangi kirogotwo ni neiba niguo ne aya murena iga meri aya kaina ni aiga matatu ni araigite meri utakuiga ndingi kwenda mukaguo ndari gwaku tondu wi muthaka gwaku tondu ni umitaga ha basic needs no ngiremwo ni iba no ahote Nijua thiri tondu muthaka aja wi muthaka kana njira ndi muthaka riria ndina kindu thiorore gicicio irore kana no gathirie blue band kana Coca-Cola niguo njira you are very handsome njira riria ndina kindu ungiaga niguo nyina ingitirie nyina rutagiciraga yao bengi ngaruta 5 ngoka ngamura he nguo nyonire handu na mundu na nguo riuma very smart niguo tanyita mbeca ici uciucarie nguo teyo ni ndamura ni iriku ndagwira ndamura ndimionire ku koya kuga thengio taywa kurathime no naga nyingi akariganirwo ni urimu uria ngwikite ngatheo nginina muku agetamura tegerina muku ona ongerera ngerira muku kwaja muthenya mundu igaga karatathi hau nja murango wenye wako gitire ithaa iri tuheanaga imuteko imana ndi murundite mugunda mawaru-ini nakoretwo ndi murwaru ngarwara hinya ukaga biũ ngĩgũra wiki 2 tũgĩthiĩ kũrĩmĩra waru ciarĩ na mahũa ngĩigua rĩmwe anga mũrimũ nĩ wathira tondũ ndaiguire anjĩraga Ngai tũtikua nĩwa tiga atũra
kinya no rajuria njoe maguthu biũ oya gaja mathi igũrũ wa waru ngombe ati niĩ ndingĩkua Maica niĩ ndingĩtiga Maica nĩguo ndakwĩra ũcoka ũnjĩre atĩ rĩu ndige mũtumia wakwa tũthiĩ kwa Makenji andũ maratiga Makenji na ngoma ngĩthiĩ kwa Makenji we indo ciaku ciothe no tige bamĩrĩ ũthiĩ kwa Makenji niĩ ti ũguo andũ moigaga atĩ matingĩhe ciana ciao ng'ima atĩ mbeca niĩ mbeca iria thũkũmaga nĩ ciakwa na bamĩrĩ yakwa niĩ mwana wakwa ndangĩrĩa thĩna ndĩ muoyo na ndangĩikara kwene nĩguo na ndangĩthiĩ kũraya nani nĩ ndiendete ta rĩu Sami nĩ ndĩrona ena kamũtugo nĩarenda gũthiĩ na niĩ ndikũmũgiria nĩguo nĩoe mũka mathiĩ no ndĩmwĩre kwarehe thĩna nĩ ũĩ kwanyu nĩguo haha nĩguo reke ngwĩre nĩwona mũciari wa mũndũ rĩrĩa muoyo he bata mũno makĩria nake mũciari korwo no amenye kĩndũ kĩrĩa gĩake so variable in this world nĩ family na mwana ibati o family rĩu ĩyo mũkaguo na ciana we maroragĩre o haraya ona mũndũ waga na mũroragĩre o haraya nĩguo waganu ũcio wake nĩ akerire oke akwĩre core nĩguo tiga mbara ya ciana na kĩ he topic ngwenda twarĩrĩrie next time tondũ nĩ kũrĩ aciari ĩtagwo kũmanipulate ciana ciao na nĩ waingĩ na blackmail ĩtagwo emotional blackmail blackmail ciana na gũcithiritani na irumi rĩu ũgakoraga mwana nginya na kaũndũ ndangĩkwĩra nĩ ngwenda twarĩrĩrie ũndũ ũcio tũkwaria wĩho nĩ mũingĩ kwanja nona andũ arĩa rĩu me mabũrũri ma nanja Qatar America na kĩ mamanipulate-agwo mũno nĩ aciari ao arĩa me Kenya na masista make nĩguo nake nĩ tondũ wa haiti ya ũgĩ-rĩ akĩgwo nĩgetha ndagatigĩrwo kĩrumi-rĩ akeũraga mũndũ ũcio acomokaga airport ena gathandũkũ kamwe na kĩnyatha na silipa na aikarĩte kũu mĩaka 20 mbia ciothe nĩ atũmaga rĩu ndingĩtũma ciakwa niĩ ti niĩ Ngai wa family citũ ũkũrĩa wĩika atĩ me am not their God nĩma na ndingĩhota kũmasatisfy othe nĩguo no gwakwa I know how to satisfy my family waku nĩ ũgwĩtungumania biũ I know how to satisfy my family nĩguo ndetire mũthuri ũmwe tũrathĩnja kabũri ira rĩu nĩ ndino gatirarĩ ka kũrĩo kararĩ ga kũiga fridge nĩ ũndũ wa ciana tũrarĩire nyama cia nda ngũkĩhiũka ũguo ũmũthĩ nake na tũrarĩ na athuri atatũ tũrarĩ niĩ gĩtao wa Jeni Thairũ wa Macaũ na Kariathi he mũcemanio tũthiaga wa rika rĩnyinyi nĩ anyinyi kũngĩra hanini nyama ici ingĩ ciothe mbũri yothe tũgatinangia gĩkĩrwo mbeceni twara fridge mahu twatũndĩra mahu na tũgacina ini nyama nĩ ya family na mara tũkarĩa na wei nĩguo gũikaraga ndũnamahĩa na wagatũ we arĩkũ acio tũrakĩrĩire mahu tũrarĩire mahu na mara na mũtura mahu na mũtwe na mĩthanga nyama ciuma cia ciana ciakwa na nĩ manyuaga kamũrati nao ndametĩria kwa mũkami rita 5 ciana ciakwa igua kũhingũra fridge Ngai baba Ngai ũtũgũrire nyama ici ciothe rĩai ciathira mũnjĩre ndĩmũrehere ingĩ nĩguo kũu nĩguo kũrora family brother no thiĩ gĩkĩruma ciana ũgĩkaga atĩa rĩu andũ no moiga na mbeca nyingĩ rĩu ndĩragũrĩte kori kambaga 4,000 no nginya hiũke ũguo mũthĩ kagathĩnjwo karuta nyama cia nda ici ingĩ ciothe ũgatinangia iga nyũmba kinya ona mwana aigua nĩ ekũrĩa kanyama agathiĩ akarenga nĩguo agathiĩ riko ka dry fry nĩguo agaikara thĩ mwana ũcio no ngĩkorora oka na thĩinĩ ihenya korora ka gũkua arutage nyama na ndagagũconora atĩ to nĩ ona nyama angĩgũconora nĩguo angĩgũconora very true ĩno ciana ciakwa igĩkũra he rwĩmbo rũimĩte atĩrĩrĩ niko maji niko kĩlulu niko maji niko kĩlulu rĩu meraga nyina atĩrĩrĩ mami niko maji
niko kelele ina kama kumugutha inyu muona inywe kimenya nĩ getha ciana ici ciana na ũratongoria mũno nĩ mĩrĩ wakwa nĩcio kĩrũrũ nĩkĩ ngĩmera nĩ mũkwa ndĩmũrehere kĩrũrũ nĩgetha mũigue nĩkĩ kĩu baba thiĩ ũrehe niko maji niko kĩlũlũ ngĩthiĩ ngĩmagũrĩra kabũyũ ka mũratina haiya ũtukũ rakinyire thaa 2 marĩa capa Samina wa Weru na Mĩrĩ na kĩhĩ kĩngĩ ndathomire gĩgetagwo Ndũng'ũ na tũirĩ tũngĩ twĩrĩ ngĩmaigĩra hau ngĩmera nyuai kĩlũlũ nyina akĩnja ithe wa Weru namenyo nĩ nyũmba ya mũndũ wa Ngai ũgĩko ngĩmwĩra we teka atĩrĩrĩ ta thiĩ toro ici nĩ ciana ciakwa thiĩ muoe ngirathi kemanyue na ngehera metha-inĩ ngĩmera na rwĩmbo mwĩkĩre na home theater nĩ njega ngwĩre tamanjie gũtahĩka matahĩkire kũu na gwĩthugumĩra nginya kahinda no magwĩthiĩra mamenera njohi hau nĩguo ndamerire mau nĩmo maji nĩmo kĩlũlũ nĩ mũkwa ndĩmũrehere kangĩ ũmũthĩ tũgĩũkĩra na nyina Werũ thaa 2 rĩ tondũ kwarĩ Friday rĩ tũgĩũkĩra thaa 2 Juma rĩ sofa set ciothe ciakĩrĩ nja nĩ marutĩte ciathambirio kũu nĩgetha kũrĩa maratahĩkaga ngĩmera basi kĩu nĩkĩo kĩrũrũ mwaigua nĩ mũkwenda rĩ mũthiĩ mũgacarie rĩu and from there tia kũgiria mwana agerere hau no reke agerere ũmũnyitĩte guoko ũguo athiĩ tu ekwĩruta na rĩake no ndũkarekie guoko ũngĩrekia mwana ũguo nĩ ora rĩu nĩkĩo tũhotaga gũikara nakwa nginya thaa 10 cia ũtukũ story nyũmba wonaga ithuothe ta twĩ brothers and sisters mũtumia ũngĩ anjũririe atĩrĩrĩ kũrĩa ciana ciaku nĩ ciaroragĩra TV nĩ ũrĩa ugaga ngĩmwĩra andũ ciakwa ti ciaku ningĩ TV yakwa ĩ channel nyingĩ to mũhaka merorere ndio arenda kũnyonia ũrĩa rĩu akomaga matu-inĩ agoka thĩ niĩ reke ngwĩre niĩ don't try to bully me niĩ no ngũbure ũkue niĩ ndiĩ andũ a kũbure you bully me you can't bully me nĩguo ate ndũconokaga kadĩ gwaku we ndũrĩ mũka wakwa ndikaraga gwaku we wona ngeria rĩ ndũhorie nĩma kana ũcenjie tano gwakwa ũrathumbũrwo nĩ gwakwa nĩ ũhotete gwaku ũru mũno na gwakwa nĩguo gũkũgiire rĩu nĩ ũrĩa ũhotete gwaku na kwa brother yaku na kwa sister yaku rĩu maremwo nĩ gũkũhũra na ciugo na maremwo nĩ gũkũhũra na ũgĩ wao rĩ finally manjĩge gũkwandimaya chef kai tamaka mũtumia bishop manama ekĩraga nguo wega ma ni andimayaga ũrĩa maikaraga no rĩu gwake ndũngĩhota gũthiĩ kwĩ magui moru ũrĩa kwĩ mũraihu wega na haiti njega akuria no na ũrĩa kĩinaga wega rĩu nĩ kĩmũndũ kĩgũtwara mũgithi Ngai rĩu nĩ atherũteragwo rĩu ona ngĩrĩ mũhunjia ũngĩ ndaiyũrĩirie andũ kanitha rĩu akĩona ta ngũmũ overtake itarĩ kuo itokĩte akĩra na kuria mũmenyere nĩ endete atumia rĩu ngĩũria rĩ arendaga nyende arũme ndarĩkia crusade kanitha watigirwo andũ 15 kwaga ũgĩ nĩguo lack of wisdom. I'm not interested with all that. Ile ndĩna ciona ndiganĩtie ona ndirahota gũcithiũrũrũka nĩguo mwaka ũngĩgathira nĩguo ũcoke ũnjĩre nĩ tũmũndũ waku ndĩrenda nĩ wana ũrimũ rĩu maũndũ macio mothe rĩ nĩ maratũma andũ morĩrwo nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nona nĩguo kĩa meherera rĩu already mũndũ agatuĩka ngui nginya na thuti rĩu agacario maũndũ marĩa mangĩmwĩguna tũcokere handũ hau nĩgetha tũrĩkie kĩndũ o kĩrĩa kĩngĩmũguna kĩndũ kĩrĩa kĩngĩmũguna we mwenyewe nĩguo Isaia ĩkoragwo kũ kana between Genesis and Revelation aca Isaia 56 verse 11
atiriri ngui icio no gukoroka ikorokete na itingihuna ona atia na nicio ariithi aria matari akuoku ona hanini othe ni kugaruruka magarurukite magethira na njira cia oene na othe ri mundu o mundu ecaragiria maundu o ma kwiguna we mwene moiki niguo na ndarikia wimenyere ndugatuike dog na wimenyere ndugatuike puppy ndukarumirire ngui icio atirumirira gutuika puppy niguo thank you bishop Ngai akurathime amen na mwike wega thank you muno no uturie mitambo eno amen na twana riu twacoka turoka kwaririria next week niguo uhoro wa aciari aria maramanipulate ciana ciao ina niyo mekuingi na niyo mekuingi nayo ni njui ni gakorwo ihio muno. Thank you very much. God bless you. Namba ciakwa cia thimu ni 0723 90 58 52 0723 90 58 52 na ugoka kura Bruce Spring Hotel niguo kanitha witu wa Joy Center ukoragwo no Joy Center ndikiri na nyingi cithiururukite ici na ma pastor responsible na mathomithagia kiugo kia Ngai na matiraga andu mehinge makue mone Jesu meraga iritu maria manore nigetha mone arume tondu arume matiroraga ngoro maroraga haga barora wimbo haga ndiukaga ni kwihinga kauri kega ni tumwendete muno Ngai wa muoyo murathime na mwike wega. Thank you so much. Wi mwega njitagwo Kamau Kamori kuma Tayari Land and Housing na ndakunyita ogeni project itu njeru turamita na Nyuki phase 2 tugatinia buroti cia 50 by 100 uria kugura cash ni 180 wa installment ni 210 installment baya abuku na 50 balance yari hena mieri 6 mugunda uyu wi na Nyuki itura ritagwo Mutirithia hakuhi na thukuru wa Mutirithia na ni kilomita 1.5 kuma tauni etagwo Juakali na no kilomita 1.5 kuma Rami. Ni kundu kwega, ni kundu kurakura, ni kundu kurakwo, ni kundu kwina mai na neighbors na ni kundu mundu angigura na asetu. Tukakiuga wi karibu muno wenda gutukinyira na namba ya thimu ni 0715 999909 na kiori ungienda gucera office tukoragwo kuria Thika kurigania na Crevas Inn Hotel hakuhi na Shell petrol station building yetagwo Emco Plaza twi 3rd floor room 303. Karibuni sana na Nyuki phase 2. Murata wakwa ni ndakugeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani maritwa makwa njitagwo Simon K na ndoka haha gukwihoya na njira ya kwinyihia muno witikire kunyitirira na gwikira rwimbo ruru rwitagwo thino no ta weru-ini rutuike skiza tune thimu-ini yaku no nduri ogwika no kuhihinya *837 *1456 hash na weka uguo ni gukorwo unyitirire na njira nene muno. Ngai wa muoyo akurathime na gwike wega.